na 16 kwina mathina maingi muno makoretwo makigumira aikari thi yothe uhoro wa ngaragu uhoro wa kwaga mai uhoro wa kwaga mitaratara ya ukuria na ya taru kwa muhiano ni we ati andu ingi ni makuaga muno ni undu wa ngaragu gukira murimo wa TB murimo wa mukingo na murimo wa malaria cinyitithanitio andu aria makuaga ni ngaragu ni ingi muno nikio urumwe wa mabururi woyanire ukiuga ati ni kwenda guthondeka maundu megukorwo makinina thina ucio wa ngaragu tondu thina wa ngaragu ni ukoretwo ukigumira mabururi maingi muno na makiria mabururi ma Africa goko bururi-ini wa Africa kana gitaro-ini kia Africa continent yothe gicunje kia 25 hari 100 matire mai na matikokoragwo na maguturaga na mathina ma mai koguo mane mathina maingi muno maria makoretwo makigumira muikari wa thi yothe na nikio UN kana urumwe wa mabururi woire ikinya ria guthondeka nyamu citagwo SDG na kwina maundu maingi muno nginya bururi thi ngima kuringana na watho wa UN wagire gukorwo ukavitwo kana wena gicunje gia 10 kia mititu na ru ngituire mabururi maingi ma Africa raisi onorona ati makoretwo makikinyia gicunje kia 2 ta uko bururi-ini wa Kenya na tutikinyitie gicunje gia 3 mane mathina maingi muno maria matumite bururi wa Kenya andu makorwo nginya magikua ni ngaragu o mware mabururi nginya ma Africa umuthi turarora horo wa mathina maria makoretwo makigumira andu a Africa makiria thina wa irio na thina wa irio ni umwe wa uria urahurana naguo ni mendekithia maya ma SDGs kana Sustainable Development Goals iria tene ciari Millennium Development Goals cikinyeria mwaka ucio rathirire rukuma hindio nginya 2030 kana mwaka wa 2030 niguo marenda gukorwo makinina ngaragu kaima na thi yothe tukunina ngaragu na njire hanatia muzi na mutaramu thini wa studio na rekite gukinya bwana Waituru ni waituruka ni atangeterera rito ria kwega thengi muno ni Mwangi wa Waituru Mwangi wa Waituru hiri ndo mundu takwire kwao niko kana nikiekaga Mwangi wa Waituru aumite Kasarani nikuo andu aingi na ria tuni nyinaga ona ni tukaona ini muno ni kuigwa makigeithia makogo Mwangi wa Waituru ari kuria Kasarani no guciarwo njiarirwo Thaya itura ritagwo ria Gatuya-ini ni muthuri witagwo Waituru wa Kiboi na riu ndutaga wira na thirikari ria NGO ritagwo VSO ndi mwarimu no riu wira ria turutaga ni ucio wa gwetha andu aria erutiri kana anyiti itemi na gutigirira ati mathomo maitu na maundu maria maringaine na kuhurana na ukia mena resources cia andu kana mena andu qualified haria hetari na mweke haria thirikari itahotete kuona arimu akuigana tugatigira ni twahako tukinaria metagwo erutiri kana volunteers na ukoretwo giko kwa kaida kaigana atia hivi tukoretwo tukuta wira uyu ni ngoretwo thini wa cirikeo thini ta miaka 5 na ningi gakorwo nginyitanira horo cio horo wa SDGs mbere ya SDGs kurari na iria tagwo Millennium Development Goals iria ciekiritwo kana matanya ma millennium niguo twametaga na Gikuyu maria mekiritwo mwaka wa 2000 magatuika ati gukinya mwaka wa 2000 kuma mwaka wa 2000 kinya mwaka wa 2015 ucio rathirire gukorwo ati kuri makinya maria thirikari cia thi yothe ciagire kunyitanira na ihingie tondu mathina maria makwa magumeire andu mathina ma ukia mathina ma ndwari mathina macio maingi matiko maumite na maundu o maria mari thini wa bururi bitu wa Kenya kana itura-ini ritu no makome maundu manyitanite ma thi yothe undu uri urekwo thini wa Ngeretha undu uri urekwo thini wa Faranja ukarehe ku affect murimi witu wa macani ukarehe ku affect ona mutegi wa thamaki na kuguo nikio thi yothe anyitanite kauga ikinye makinya maria tondu maroneka ati makinya ma bururi umwe kama bururi meri na riu ikinya mwaka wa 2015 nitwakoretwo tukipromote agenda icio riu niguo ikinya Kenya kiheo jukumu ni ya gwetha ici njeru iretwo Sustainable Development Goals nego wetete hau tukianjiriria ati thi ngima andu aria makuaga ni undu wa ngaragu na mathina maria maimanite na thina ta kwaga mai na mathina ta macio ni aingi gukira andu aria makuaga na makoro mari ta maita 10 ona maria aria makuite ni haro iria ikoretwo kuo miaka 50 iri hitukite haya ni maita 10 ungitara andu aria makuite ni bara iria ikoretwo kuo nyitithanitie wa undu wa 1 wa undu wa 2 andu aria makuaga ni undu wa wagi wa irio ni tuge gikuo tugiepuka tondu gikuo gia kwaga irio gikuo gia gutuika mwana ni atuikire stunted aga gukura wega ni undu wa gukorwo mwiri wake ndwina indo iria ciagirire ikuo iria ciumanaga na mundu kwa guthi thibitari kana kuheo ndawa iria itagirire ikuo tungihota gu stop tungihota gutiga ati itinathie na mbere iria ihanikite ni undu
ungi associate kana unginyitithania na thina kana wagi wa mbeca kana ukea ni maita 10 ma ikuo iria cikoretwo kuo na haro iria ciothe tui unyitithanitie World War 1 na World War 2 na ici na haro igire ciothe kinya cia Iraq na iria ingi. Thengio muno. Umuthi twina Mwangi wa Waituru ni waigwa maundu maria turariria muthenya wa umuthi turariria uhoro wa mathina maria maimanaga na maundu maria mangi makoragwo makionekana ja wa bururi wakigwa andu aingi aria makuaga kana makuaga ni undu wa mathina macio makoragwo maimanite na uhoro wa riera uhoro wa okea uhoro wa thina kwaga irio ni aingi na ni ta maita 10 makiringithanio na mathina maria monekaga hi na ndwari na mirimu iria yoikaine kwa ihinda iraihu thaici kurarorwo gukoneka ati gicunje kia 25 hari igana ni kuonania ati irio ni ithiete ikigwaga thi kana uciarithia wa irio ni ithiete ukigwaga thi kuringana na uria kurathie ni undu wa gucenjia kwa riera ona gugakorwo ati nginya uhoro wa gucenjia kwa riera ni kuratuma nginya kuoneke kwina desert kana kwina kundu mai ni maraga na gutithikurio irio mathina maria magikorwo makireherera andu aitu na makiria guku Africa na ithuĩ Kenya totu ya Africa tugakorwo na ithuĩ turahucio na njira imwe na ĩrĩa ngiri tukurora maundu macio mathina macio mothe na nikimendekithia ma UN kana ma urumwe wa mabũrũri mahana tukĩambĩrĩria no uhoro wa zero hunger kurendekana umwe wa maundu maria mwendekithirie nigetha gũtwekinyia mwaka wa 2030 kana 2030 ni gukorwo na zero hunger tuti mundu rakwa ni gĩa kũrĩa ni kwaga gĩa kũrĩa iyo ni goal imwe ĩrĩa yonekire ni fatality ukorwo ho tondu toguo tauga andu aria makuaga ni undu wa kwaga irio ona thini wa bũrũri wa Kenya ugakora andu ni marakua ihinda kwa ihinda ugakora ati ona kwina irio kumwe na kumwe kuri kungi na kungi gutari na irio na tokuga ati ria tauga ati kuri gutari na irio tuceuga horo wa ati na kuria North Eastern kale kuria desert ni gwiki ona ugakora ono ri thini wa community ta ya Kiambu kuri andu kuri ciana iraga irio ona kundu kuri na irio nyingi uguo kuri na irio nyingi na nituiguite ona kora na history kinya Murang'a ntuoni andu makiheo kinyirio cia msaada tukona kinya Nyeri undu ucio ni wakinyite ku na ru thina uyu ri the other ikona thina uyu ti thina wa itura rimwe na ti thina wa bururi umwe ukarora kihumo gia thina ucio ri gikoretwo kirikiriko niki kiratuma tuone thina uyu no tuhuranire naguo ta thii othe tunyitanire hamwe undu wa mbere ni undu uhoro wa irio ri mathina maria makoma magumire irio hari maundu tamana kama matano manyitanite na thii othe uhoro wa mbere ni uhoro wa ucio ndauga wa access kana gukorwo ni urakinyira irio icio irio ikuo no wendwa hata gucikinyira kana wakinyira irio urakinyira ugakora irio icio ti itina na nutrition itina hinya uri urendekana ti balanced tondu mune agirire kana mwa kwanza ta mwana agikura na agirire akaria irio iria irina hinya uria wothe urendekana wa gukuria mahindi wa thakame ona gwikira mwiri hinya aga gukorwo akiona irio icio twitaga nutritious ningi igacoka igakorwo iria mundu ciarona igakorwo irio icio ti safe niki tondu uringi woria irugitwo kana uria cigitwo na tongira tagu na mbembe iria turaria kwa mfano ugakorwo ngoro ri thini wa Nairobi kana Kasarani kuria tuturaga andu aingi matigota kurugira githeri ko nyumba ni undu wa thogora wa energy kana makara kana thitima ria nguruga na kana gas ni undu wa thogora ucio ri ugakora mundu rathia akagura githeri haria barabara-ini nake mutumia uri haria barabara-ini uraruga githeri kiu tondu ni arenda githeri yake kihie na ihenya na gwithie bei arafocwo ekire igata uguo irio icio igakorwo ningi ti safe wathi wakora ona ningi ona iria riria turanywa ona ringi guriri ya KCC kana riria ringi ria Brookside kana maria maria mothe tuguraga ugakora murimi uri remire thini wa Rift Valley arikia kurima bebe athia akaiga mabebe make muti-ini marugamite mabebe macio research ni onanĩtie ni maingiragwo ni kindu gitagwo aflatoxin na aflatoxin yo thumu ucio wa aflatoxin muru muno ni ucokete ukoneka research rekirwo ni University of Nairobi kwina aflatoxin nyingi muno thini wa iria riria turanywa tondu yumire mabebe-ini maria yaingira thini wa ng'ombe yoka kinya akora thini wa mundu aflatoxin ni kingika mundu angimiria kuringana na thuthuria ucio kana aflatoxin ni tuiguite ona ni uragaga mundu ni thukagia nervous system ya mundu uguo ni dangerous muno ni kindu kimwe kia iria njuru muno kuri handu kwanza ngekeria level fulani ni tuiguite tana guku Machakos kuri ciana cirigite gukua na ona iria ithini wa iria ria turanywa thini wa Nairobi kuma na uria bebe mabebe maraigwo ni onekete iri iguru muno ikoneka irio icio ti safe hari mwiri wa mundu hari afya makiria ciana iria twina cio kana ona hari andu agima to ni kumarehera
mirimu mingi including ya cancer na ya nervous system. Mwangi waituru kurigana ndiro waituru ure kurigana ndiro na ri gaturore horo wa irio ari guo we wika tondu tugiga tuthie nginya maundu mage mothe tutie-hota koguo twanjiririe kwari horo cio wa irio guo agweta ati mathina maria makoragwo na thina wa irio wa mbere ni kwa gukinyira irio na wakere ni gukorwo tukire irio stari safe kana stari isingituthukia ithue irio cio igakorwo ti safe na wagatatu igakorwo itire na hinya uria ciagiriire ni uraria mboga no mboga icio cia ina vitamin no itire na vitamin no ungiona ndarona mboga icio wakora mwana kwanza mwana ari munini araria o muchere day in day out kana araria ngima day in day out na ndaraigania ungi no mugate araria tondu araria kiria kioneka ndi kana bro gacathirugaga ati ndiage kiria ingiririria to kiria kioneka no tondu andu aitu mararia o kiria kioneka mwana akaga gukura na ria tugohora gukura kwa mwana ri ti gukura kwa mwiri wiki ni gukura ona kwa meciria tondu mwalimu na ni njui ati meciria ma mwana maiko mahetwo irio iria cina nutrition iria yagiriire munini ona agikinya kuingira kindergarten athie standard 1 hakiri ciake ni ikota kunyita mathomo na ihenya uguo kuri na gukura ona kwa meciria uguo thina wa irio ni uranyita maundu macio matatu ningi ni uranyita horo cio ndaugo horo wa ukuri wa ciana stunting ugakora ciana mwana ndarakinyia uraihu uria agirire gukinyia kana ndarakura uria agirire gukura naguo undu wa gatatu ri ni kindu gitagwo production system uria turakuria irio mukuriri uria turakuria irio ri hetu uhoro wa irio ri no ria irio ikuragio twagire kurora andu maita meri na ikyo jugire thina uyu ni wa thi othe hari mundu uria ukuragia irio kamugunda gake kanini akihuthira thumu no hari mundu ungi ukuragia irio kana kaiga nguku kana ng'ombe tondu kuria wa irio to amimera hari kinya wa kuiga nguku ugakora mundu aigite nguku makiri maingi muno thini wa itura rimwe kana ng'ombe nyingi muno ni kunekete ng'ombe ukurigana ria ithagio maburi ma nanja na ni ukinya ukaigwa ta hindi gikwa kinyite ogone maburi ta wa Ngeretha makoraga ng'ombe makiria ma milioni 1 ni undu wa murimu uri gututhuka kuu no ng'ombe icio ri to thina ucio tu ikoragwo naguo tondu ni igea na murimu tondu igwete wa kuguruka kwa ng'ombe icio cianyitwo murimu ucio wa kuguruka kwa ng'ombe ikaguruka ciothe na murimu ucio wanyita ng'ombe icio ona nyama iria iririo kuu bururi ucio wa Ngeretha mundu riria no rinyitwo ni murimu ucio uguo njira ria turakuria irio nayo onayo ni rendwerorwo tondu turathi na mwena wa technology population ni ingihire tondu ukuria irio nyingi makiria na wakinya ati ona murimi roraremwo ni ng'ombe maburi maria matongu na nguku hari gas ng'ombe yarikia kuria irio hari gas iruta etagwo methane na no ona gekiro thondeka kinya canga gas iyo onayo yathie nanja ihano oteri erutagwo ni carbon monoxide ya ngari kana iwanda nayo ni thukagia iwanda citu na riu undu ria ngire ni horo wa mbegu onaguo ni thina umwe ugomeire uhoro wa urimi tondu mbegu iria turahuthira nigetha ukinyire igithogie na kimera kiega no kinya ukorwo na mbegu iria ciagiriire no gatwika mbegu ri ithondekagwo ni makambuni maria manene makuma mabũrũri ma nanja riu magatwika ati murimi ni atuo ngombo ni aga kindu gitagwo sovereignty wiyathi wakota guthura mbegu iria angihuthira tondu ti uhandire mbegu iria ithondekirwo kuma bũrũri fulani nduri hindi ukagia na magetha maria magiriire nayo mbegu iyo ri tondu ithondekirwo bũrũri ucio na nio mame discovered mutietwo ile etagwo intellectual property right ya kuhota ngo ni bũrũri wa Kenya gwithondekera mbegu yanyu na tondu ndungithondekera riu arimi a mabũrũri arimi aria thini magatwika indo iria marekera thini wa urimi itigukorwo ikimateithia uguo no horo ucio wa mbegu ugakorwo ni very very critical na horo ungi ugire ni horo wa gucenjia kwa riera macio nimo maundu maria maroragwo ni thi othe thini wa kurora uria tungikorwo twina irio ikuigana na iria ciagiriire hari andu aria marakora kwa hinda riri bwana Mwangi kwina andu bilioni 3 na milioni 800 thi yothe na kureho ko gwikinyiria mwaka wa 2050 2050 gwakorwo kuri na andu bilioni 9 warora ukuria wa irio rathi uthiete na thi na kuraba kora twika atiriri nigetha tukahota uko tukihuna by 2030 kuringana SDGs tukurie nyama meat production tuongerere na 75% na cereals kana irio cia tungicieta cia mutu cikore na 30% na nona riero ria rirathie ritwikite ginya gwatwika desert mabũrũri marathi matwikite desert tukurora nako ni tukuhuta kana tigwikwe ni gukihuta ri kweli riu undu wa mbere ri ni turendo kwambe kumenyeke nikio turekirwo matanya maya no ndu uyu wonekana ni undu wa thi yothe undu wa mbere tuyurie andu aya marakura hindi no tugohorwa
uria billions icio irakora ri irakora ate thini wa thĩ yothe ungira thini wa mabũrũri maria matongu population kana uciari wao ni guthii uthiete na thĩ uguo thini wa miaka iyo hindi twakora twi billion icio population iria igakorwo mabũrũri macio ma Ngeretha, Rũraya, America magakorwo mari andu akuru makinyetie kuma miaka 60 guthii na iguru na andu mari gukinya miaka iyo ri mahitaji mao mairio magakorwo mari tofauti na mahitaji ma ithui aria tu thini wa Africa no ngara ningi nayo population ya Africa na Asia nayo uria rakura gukinya hindi yo igakorwo population ya andu ethi nayo mirire ya andu ethi ri onayo ni tofauti na mirire ya andu akuru na mirire ya population yo muthi ugu thini wa kahinda kau turaria horo wako mirire kana mabataro mairio tutige kurara o volume amount ya irio iria twakorwo tukibatara no ningi tukorwo tukibatara irio ihana atia ningi tucoke tuyuria atiriri uguo horo wa gukuria nyama ni turonete horo wa ria twambiria gukuria ngoni ta nguku twambiria gucitheca antibiotics tondu tugatwa horo tuthie thini wa genetic production twagwa tuthie mwena ucio twambiria gutheca guku cindano ya antibiotics ni tuonete mathina maria iratukora nikio twikirite itanya riri tukauga kwanza gugikinya mwaka wa 2020 tuko tugarurite mukuriria wa irio uria turathie naguo na mbere nigetha tukahota gukuria irio cia kuigana tonde gukuria turakuhuthira ng'undu nene muno tondu nayo irio ikoraga thini wa ng'undu na o uria turakuria irio uria turarima ng'undu nyingi noguo turathie tukarima mititu tugathie tukarima kuria tuigaga nyamu uguo no kinya tugerie turime tutakuhuthira ng'undu nene muno urimi ukukoro ukiruta irio nyingi no ndurahuthira area nene tucoke tuhota gukorwo tukiruta irio iria irahota kurehe mabataro ma population iyo uguo njugire ati gwakora na andu amwe akuru muno marabatara irio iria iriagwo ni andu aria akuru na ni gwakora na andu angi anini thini wa kundu kungi thini wa Asia na thini wa Africa na mabataro makorwo me tofauti uguo challenge citu iria twagire ku face ni icio cieli kurigana uguo wagweta ni toronania nigetha tuhote gukuria irio nyingi na handu-ini hani tutirathie mwena wa GMO na horo wa GMO na gwatia turathie mabũrũri maingi muno ni mathiete mwena wa GMO na nionekete andu aingi ni makoretwo magitaria makauga ati GMO niyo igakorwo solution na murugamo wa thirikari ya Kenya onayo ikoretwo ati GMO nicio igututeithia gutigirira ati nituheana irio ikuigana no muigano no murugamo ucio ri ti murugamo unyitanirwo ni andu othe ugakora nao athomi na scientist ni marauga irio icio cia GMO ria turauga GMO ni wa utariria niki tatutariria niki kitagwo GMO kuga GMO ri ni woe bebe ugarure bebe ugarure genes ciayo nigetha uria kuraga ya gukura ugakora ngoro ni waru uraruta waru ikaneneha igakura ikaigana tairenge riu nio kumodify uria genes uria nyamu yo kugarura mumbire ndugwikira indo cigutuma bebe yo ya ndamire ni ithukie kana waru yo riu ri hau niho hakoragwo na ngucanio ugatuika atiri kanitha kauga undu wa mbere ri kugarura mumbire ku ni guthie mugaru na watho wa mumbi tondu thino ni kumbirwo tuombirwo na twarikia kumbirwo thino tukiheo tukirwo tutuika custodian tukirwo tumirorage tutierirwo tugarure mumbire wa indo tutirirwo tugarure mundu uri ombitwo ka tugarure nyamu ria ciombitwo niguo acoka gwagea na andu angi scientist angi nao makaruta evidence makauga hindi ria wale nyamu iyo igaruritwo mumbire wayo ikagarurwo genetic yao yaingira thiini waku nawe ni igukugarura na ni kugarura njiarwa ciaku na ni kugarura ona afya yaku ni guguthukira we uramiria hau niho hagite na ngucanio nikio no muthio na utuga mabũrũri maingi ni mekirite horoci wa GMO bũrũri wa Kenya nduretikirika biũ no hindi ria othe twathie ni tuyati undu ucio ni uthiete na mbere ni kuri mabũrũri maingi mare irio icio na ona kuorira wathie kuo ni urakora ni maraingira mukawa magacirega makauga tutirenda irio iria ithondeketwo na GMO na ona ria moka guku gwitu ni marauga mukuriririo ria rakuririo nacio nigetha uhote kwendia kwao ungendia mboga kana ungikuria mboga kana mahua thini wa Kenya nigetha uhote kwendia kwao ni marauga ukorwo ukifuata mitaratara iria maigite na imwe yao ni kweheria horoci wa GMO mwalimu reke ngorie tondu na ningwenda gutaukwo makiria uhoro wigie GMO ni gukura kuraga na ihenya ni kutheta huthagira ni kwithaitira kuri mogwati ma riera kana nikiyikaga riu GMO ri ni tuge tungihota kuhuthiria muthikiriria ni tuge mwiri wa mundu
hari kindu gitagwo ta code iria Ngai ekirite uria woyaga thimu yaku ungia thimu ri uhure namba uhure 07200 ethiage kaingia hari kama waka ngethe yathi hau ni kiara uthi hari Mwangi wa Ituru tondu iyo ni code iria yekiritwo ati wahura code iyo tondu thimu icio thimu yaku na kama waka ngethe itinyitiranitio ne waya thiini wa rera-ini code icio ikohwo iga translatewo nere akahota gucithoma naguo mwire niguo koragwo hana thiini wa mwire hari gacero karia kanini muno hindi ria muthuri na mutimia monana tuseo tu twiri tunyitanaga kindu kiria turehaga hamwe ni codes icio ihana icio cia thimu na code icio ri ikoragwo ikira mwire waku ati we wakona njuire ndune ni wira mwire thondeka njuire ndune thondeka matu maraihu thondeka ngothi hanona riu niguo twekaga ukoya tukodi turia tukothi twetagwo genes thiini wa iri othe chromosome hana mugathi kodi iyo mugathi uria twikiraga ngingo mugathi ucio ni uri cioma kioma kiu kimwe mugathi umwe wa mundu ukoragwo na cioma 23 kioma kimwe ri ni giakuga hihi uraihu waku ri ugako nikio kiriraga mwiri kurou kiria kingi ni giakuga maitho maku makao mari marangi uyu riu kugarura GMO ri njira imwe ni kuoya mbembe kana kuoya kiwaru ukoya cioma iria ugacigarurania wahota kweheria imwe wahota kunyitithania imwe kana ukahuthira teknolojia iria kuhuthirwo tari ungithi kuruta kundu gwitwo Hiroshima hindi ya kwahurirwo na bomu Hiroshima ni kwa Japan kwahurwo na nuclear bomb ri nuclear bomb yo thia kagarura cioma icio yacigarwo nikio kona ringi mwana ya cio ringi aina moko matatu to cioma iria ni igarurirwo uria cibangitwo ni Ngai uguo noguo cioma icio kuigarura ri to kinya irehe undu moru rimwe no ucigarure irehe undu uria urenda uguo ungikora ndake waru gitungu kirakura na mweri umwe kana kirakura na ciumia igiri no cioma iria uguthii ugaruranie nigetha kiwaru kiu ri iria akwira kiwaru kura ri iri kiraga kiwaru amukira kura iga amukira iga riu igakiiga kiwaru gigathii na mbena na kuimba ore kwa mundu no athokie mundu na mutie uria kwenda no uthondeke mundu umutie irimu unginyita cioma iria ri unyite ndaugarira muthuri na mutimia maronana unginyita cioma icio ugaruranie ona mundu ni akugarurwo nikio igwaga onawe no turute kuma ngothi yaku na tiga guthie kunene ngothi yaku turute tuseo tuiganona na tuthie tuhothondeke mundu uhana tawe no undu ucio niguo urathie ureganitwo naguo kanitha karegana naguo na tukauga tondu ni science na ni umenyo na Ngai ni atuhire ugi no uria turahuthira ugi ucio ri no kinya tuuhuthire na njira tutakwinina na nikio thiini wa urimi ri debate iria iho ni atia tungihuthira ugi uria twinaguo thiini wa ukuria wa irio nigetha twegune tutakwinina nigetha population iria ugire igakorwo iri makiria ma bilioni 9 nigakorwo ikihota kwehe irio no tutigakorwo tumininite tumianangite na gwikira indo tutangihota gu control uria twekirire water hygiene no igona mumera ungi wetagwo water hygiene wathire Lake Victoria waingira kuria ukeheria kila kitu kana ona mumera ungi wetagwo mathenge waingiria na gukutagwo Baringo wona waingira thiini wa itura riu ukeheria mimera iria ingi yothe ona nyoni hari nyoni tugogo twarehirwo kuma India tukireho ta muci wa Dar es Salaam tukoragwo twa grey tugiuka tukihura tugogo twa white na black tondu twa ni very aggressive twarehirwo tuli na twarehwo muci wa Dar es Salaam urageririe gutweheria uraremwo wekirire mitego everywhere ukigeria kutunyita ukiremwo na tukite twetwiri no twokite nigetha tu experiment uguo hindi ria wagarura mumbire na niho njugire hari mawoni maita meri he woni wa kanitha na hari woni wa thirikari kana wa science imwe gatwira tuhuthire GMO tugarure nigetha tuhote gukuria irio na ihenya na tuhote ku feed andu aria tuko twina tone aingi muno no iria ngi science iria ngi gatwira aca mutigathie hau tondu Ngai ndamuheire rutha rwa kugarura na aria ngi magatwira science iria ngi gatwira mwagarura ona inywe ni mukwinina ni mukwiananga riu hau tutitwagia na kuiguithania iyo ni discussion wegania atia kuringana na nginya UN kana urumwe wa mabũrũri wegania atia tondu ni science tumaige kando na tuige dini kando wegania atia na ni ndita Wanjiku kana ni ndita mwananchi wa kawaida ri niki kingi nguna ni GMO kana ni kwaga GMO undu wa mbere ri ta
woni wito tutingiruta woni ta ithwe tuikarite ha tuge ati ndukari irio cia GMO no tuge irio cire no kinya gukona thuthuria muiganu gutigirira ogo no kinya uhe andu irio cia GMO irio icio utigirira ni safe no riri thini wa Kenya ri ni turafatara irio cia GMO ni turafatara nguku cia broiler reke ona tutigathie kunene broiler ni GMO ri broiler ina ka GMO vio no ina ka GMO kanini ni control dio nacio ina ka GMO kanini ti modified muno ta iria ingi kuri unge modify nguku igane ngodu no na iria no modify na ni uraigwa tukirwa ati nguku ici cia broiler uria irakura na guthecwo cindano ona cio ni ira affect mukurire wa ciana citu uguo ri Kenya ri oni uria tungiuga Kenya haria turi na uwezo wa gukuria irio citu na njira ria yagirire tukihuthagira thumu uria wagirire tukihuthagira murimire uria wagirire wa rotation na kurima uria tungihota gutigirira ati twahe population itu irio cia kuigana tutaku affect afya itu tareke nguri kire kihakirori ni mundu ugwitwo Joseph ni kuma Ruiru andu megutura matwaragirwo irio na marori nginyari kagutange fundithio gwikuriria na tuheo mai ta Israeli iyo nikio tugire thini wa itanya riri ria Millennium Development Goal ni matanya macio ni 17 ni kumagwetete na itanya ria mbere ni kuhurana na okia na itanya ria kenero ria kuhurana ngaragu thini wa itanya riu ri riri na targets ithano thini wa cio na target ya gatatu ri gwiciria ni ya gatatu yugite uria tungihota go support tutigirire twagukorwo kwina irio cia kuigana no gukorwo kwina weyathi wa irio maundu meri sovereignty na access food sovereignty ni kuga ati no ukurie kiria ungenda gukuria riria ungenda gukuria ati ndugutunywo weyathi waku ne makabuni macio manene maria mekaga research matuike ati mbegu ici citu iria tungikuria iria cia mwere iria acushu aitu moyaga magaikia tirini ne egakura kuri undu ingioka ni iguthira ni kunino ni icirokire na icirokire wona warikia kumihanda ndungimicokia mugunda ringi uguo tutigirire mbegu icio nacio ni twaciga kana urimi witu na unduire witu na technology ria tuwe urimi tumi sustain nigetha ona kuu tuna atakwe kumu tuhote gukorwo tukirima kuo na tuhote gukorwo tugitwara ona ngoni horoci wa mai uhoro wa gucenjia kwa rera ni ukoretwo kigia andu aingi muno na makiria tukona ta kungithigwa bururi ugie na ngaragu nigetha twigitire na ngaragu twagirire gwikatia tha ici na nikio President Uhuru Kenyatta idetwali yale akoretwa ari thafari thini wa Faraja tondu horo wa gukuria kwa guthukangia kwa riera ni gukoretwo ukirehwo ni mafururi maria matongu tondu hindi ria marathondeka indo ria tuhuthagira tuge ni thimu tuge ngui iria twikiraga ona tuge ikombe iria tunyuagira nacio industry icio ciao ni ikoragwo ige emit carbon monoxide iyo ithiaga igathukia nguvi iria Ngai atwikirire ya gutugitira kuma miruri iria miuru ya riua na wona ya thukia nguvi iyo itagwo ozone layer yarikia kumithukia ona imera citu ikagaruruka gwatuika kuri hindi mbura guka iri nyingi makiria muria twirigireire kana hindi ria kwara gukara imera iria tuoi ikiura na koguo ri ni kuonekete ati tungithie na mbere na guthukangia riera na riti ria turathukangia riera nayo umuthi uyu urimi ni uko affectwo na njira mwanya undu wa mbere ri ungiongerera urugari ta tungiongerera digiri igiri no guthukia ozone layer tuongerere urugari hanini ukora ta gwitu itura ria gwitu ria gatuya-ini tukuragia macani ungiongerera urugari waku tukuragia macani ndungicoka gukuria macani kundu ku no cokire wende kindu kiria kingikura kuria kwina urugari ungithie ningi kuria gukuraga ogonta waru mukurira waru ikora nacio na temperature ya shida onacio ni gutuika affected uguo ni turauga population ni kuongereka no twathie na mbere na kuthukangia kana kwananga riera uria turarianaga na tuthie na mbere na kwananga tiri to riera riki kurio na kwananga tiri tondu tiri witu naguo haria ungia thinekeire kiwaru kiume waru ithano umuthi ungithinekira ni uraga kindu tondu tiri uria naguo ni wathukangirio ni fertilizer iria tukoretwo tugikira na fertilizer no twekira igathie na mbere igathukia totiri ucio igathie igathukia mai maria meruwe tondu guka yo ni kiguo
etwaro rũĩ etwaro iria-inĩ yakinya iria-inĩ egarũre acidity ya iria na iria yatuĩka acidic thamaki iria-inĩ igatuĩka cia gũkua na to thamaki igũkua ona temperature ya iria-inĩ ũngĩthita Mombatha maĩ macio ma iria nimo mageragia control temperature ya Mombatha na rĩu ũngĩthio thũkie ningĩ temperature ya maĩ macio thĩna ũcio naguo ũgokera hau koguo maũndũ moka magĩthiũrũrũkanaga ihĩtia rĩa mũrĩmi ũmwe na kũrĩa rũgongo rĩgũkinyĩra nginya mũrĩmi ũrĩa na gũkĩenda kana mũikari rĩgũthiĩ kinya Mombatha na nĩkĩo turauga atĩ maũndũ maya rĩ ti ithuĩ ta Africa ti ithuĩ ta Kenya na Uganda turehete ugarũrũku wa rĩera ũrehetwo ni China urehetwo ni Ngeretha urehetwo ni America to nĩkuo marutire ũtonga wao na nĩkĩo gũkoretwo na ngucanio nene mũno makĩrwo matige kwananga rĩera tondũ tiri yao nĩ ritũ ithuothe na makĩrwo marihe kũrĩa turenda gwĩndũ wĩtagwo mitigation kana adaptation tondũ twauga kũrĩa kũrakoragio macani rĩ gũtirire kwagio macani no kũrĩ hathara ĩyo ya kũgarũrĩra mwae gũkũria macani niwe mũrĩmi ũngĩra mũrĩmi athia konya macani make ambĩrie kũhanda kahũa rĩ nĩ hathara wa mwĩkĩra no agire kũrĩ hathara ĩyo na mũrĩmi tiwe ũrehire hathara ĩyo ũguo nĩ kũrendwo no kũrĩha cost ya adaptation haya mũrĩega Njoroge na Waituru niĩ njĩtagwo Mama Njeri na ndĩroria kana no mũteithie mũndũ kwenja maĩ gwake mũgũnda na ona arĩ makamũrĩha kũndũ gwĩtagwo Matu thengio muno gwĩciria gĩcirika rĩrĩa ngoragwo nayo gwĩciria kĩũria kĩu rĩ kĩroria cirika rĩrĩa ngoragwo nayo tugire cirika rĩrĩa ngoragwo nayo rĩ wĩra ũrĩa turutaga mũno nĩ wa kũrehe andũ hamwe ĩtagwo volunteers ũguo kĩndũ kĩrĩa twĩkaga nĩ ta kũrehe volunteers tugetha andũ arĩa mena technology iyo ya wenji wa maĩ tukamatwara thĩinĩ wa thirikari ya kaunti ya Matu nĩgetha ĩteithie andũ a kaunti ĩyo gũkorwo makĩenja maĩ ũguo tũtikoragwo tũrĩ agũthiĩ tukahe mũndũ mbeca kana kũmũteithia kwenja maĩ kũrĩ arĩa mekaga maũndũ ta macio ta Action Aid na mũndũ agĩteithagia rĩ wiki no kinya mũndũ akona harĩa anyitagĩra itemi rĩu itemi ritũ rĩtikoragwo rĩrĩ rĩu rĩa gũtwara maĩ itemi ritũ nĩ ya gũtwara ujuzi ũcio wa wenji wa maĩ Elijah kuma Kasarani araiga atĩ wĩra ũcio ũraruta nĩ mwega mũno na ngwĩciria nĩ aibĩtie mũno ũcio wa Kasarani tũcoke haha rĩu tũrore kũ tũtwĩre atĩrĩrĩ kũringana mathĩna macio mothe watarĩria na maũndũ marĩa meho rĩ mendekithia maku thaa ici wĩta mũtaaramu wĩgiĩ maũndũ macio ma ũhoro wa SDGs kana Sustainable Development Goals rĩ tũrore kũ kana nĩ atĩ ũngĩendekithia ũndũ wa mbere tondũ ũndũ ũyũ nĩ ũndũ thirikari ĩrageria kũrũa naguo nĩ ũndũ thirikari ya county na central government na society yothe ĩrageria kũrũa naguo tũkĩrora ũhoro wa ũkũria wa irio ndũngĩrora ũkũria wa irio ũrĩ wiki no kinya ũrore ũkũria wa irio na ũrore na maũndũ marĩa mangĩ makoma makĩgũmĩra mũrĩmi ũrore na ũhoro wa gĩthomo ũrore na ũhoro wa afya na ũrore na ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo clean energy na ndauga ũguo nĩkĩ tondũ nĩ tuonete atĩ mũrĩmi nĩ agũthiĩ arĩ mũndũ mũnini akahota kũrĩma na akahota kwambĩria kuona biacara yake ya ũrĩmi ĩkĩmũrehera mbeca no rĩrĩa kũrĩgĩa na ndwari kĩndũ kĩrĩa gĩothe akwĩigĩire gĩgoka gĩkoywo nĩ ndwari ĩyo ũguo nĩgetha tũkũrie ũrĩmi no kinya tũrore SDGs ici ciothe 17 tũcirore ciothe as a package tũtingĩkũria ũrĩmi wĩ wiki tũtakũrora ũhoro wa rĩera ũguo twauga na tũtakũrora ũhoro wa industrialization tondũ mũrĩmi arĩkia gũkũria irio ciake ndũrenda gũthiĩ wendie na mbeca nini ũrenda wongerere value uci process nigetha wendie irĩ na value njegega niĩ ndĩrenda woka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ tondũ ici nĩ tuoye ĩmwe twaiga ũhoro wa kũnina ng'aragu kwĩna ũhoro wa kũnina thĩna kũnina ũkĩa thĩ yothe kwĩna ũhoro wa ũgima mwega wa mwĩrĩ kwĩna ũhoro wa mũndũ gũkorwo agĩkinyĩra maĩ matheru na maĩ mega na kũrĩ na ũhoro wa kũnina kana kũnina ngũĩ gatagatĩ ka mabũrũri kwĩ andũ mabũrũri mamwe mona atarĩ ma bata ĩto tarũ no ngĩrora gũkũ Kenya rĩ kana mabũrũri maingĩ ma Afrika rĩ maingĩ mamo nĩ makoma makĩrũĩra iria kana rũĩ kana kĩhũthĩro kĩa maĩ marĩa makoragwo makĩhũthĩra nĩ kũgayana maragayana nginya mabocagwo gũikara thĩ atĩ mandĩkanĩre mũtaratara atĩ ũrĩa maĩ marĩ hũthagĩrwo tondũ no ngĩrora rũĩ rwitũ rũrĩa rumĩte gũkũ Kenya rwa River Nile ithuĩ tumĩte Kenya ithuĩ Kenya tũtihũthagĩra rũhũthagĩrwo Misiri no na mathĩna ta macio hĩndĩ ĩyo gũka nĩ tũgũthiĩ na mbere kũrora SDGs ciothe tondũ nĩ 17 na twakĩrenda na tũtarora ĩmwe tu twaroro ĩmwe na teo uga ya ũrĩa mabũrũri marĩ nyitanagĩra tondũ nĩ tũrona Kenya na Uganda makĩgucania reri gwĩka ũguo magakũnyitanĩra rĩ magacompete Kenya na Tanzania nĩ compete mara compete mwa compete rĩ kambuni ĩrĩa nene ya Shell tondũ yumĩte mwena wa Europe rĩ ĩgoka kera Kenya nĩgetha tũrehererie no gũkwanyu rĩ tũgũithĩria igoti
igathie kera Tanzania na tugoithiri igoti riu maburi macio meriri to nimwagire kunyitanira mugate riu ria twarwa wenyewe kwa wenyewe itanga maburi maria maitanga na kambuni cia itanga nicio ibenefitaga Kamau nigo agithoma muthe ni guthoma muthe ni guthoma mwangi wa Waituru thank you muno riu ri thank you muno no ndwa guka ndona SMS nyingi muno cia andu magigucokeria ngatho he mundu wauga matu na auga kwendaga mai ma kurima nigetha hi ari hage okahora kuringana na SMS yake mai ma kurima mahana atia na kundu ta kuu ri mwikaga tena nigetha mumenye hare hangiuma mai ithuĩ ũndũ tweka ni technology tukaheana andũ arĩa masaveaga tukamenya ni kurenda surveyor wa ku make sure ogorenda mai ma borehole uria kana menjwo na ogoro ni mai makuma na irima-inĩ ũguo tukahe ogo ni county government twendaga nigetha tuhurane no kia ndungiplanira murimi umwe no kinya county government iplanire arimi mari othe tondu ngiplanira umwe ni uguthie o affect uri ungi uguo tutwaraga wataalamu kana andu arĩa mena ujuzi ucio thĩinĩ wa county government iyo nigetha ikahota gukorwo ikichungutha uhoro ucio nigetha makono na ujuzi ucio haya mugatwara technology ikamenya ni hamai magiuma no magiuma atia ina magiuma atia no mai maria mega makuri mari mabati gukorwo matari atia nigetha mari me indo njega tutikake ninge ukirima indo njoru ta icio tugikoretwo igithukio ni indo icio ndaigwa auga ticiumagarura undu wa mbere no kinya makome mai matheru mataguthukia tiri na no kinya makoro ti mai ma sewage tondu ndogo nta Nairobi ni andu ni mari mana sewage maitiria mboga sewage na ningiona mai maria marutagwo na kuria thiri no kinya urore kana hard water maguka ningi meke kindu gitagwo soil fixation ri ni kuga makunyita iriria mimera yoyaga thini wa tiri mbura yuraga irio cia mimera ikaingira thini wa mai ciingira thini wa mai mumera ucio ukanyua ni kunyunyuaga gicuru kiu no riu kuri indo ingi ungikira haria chemical icio ituike ringi itinge dissolve thini wa mai uguo mumera ndungioya uguo kuri mai ungikira thini wa tiri waku uthukie tiri na tiri ucio ona wahanda kindu wage kuma kindu haya bururi ungikorwo wina ngaragu andu mangihota kana makoro makire irio itare njaga irio itare nginya ne ruikiro kuringana hihi no ria cikiritwo ni urumo wa mabururi ni gwati uri kungikorwo thini wa bururi tocio ugwati wa mbere nira tugire horo wa ciana kwaga gukura ria ciagire gukura na gukura tugire no cia gukura wega kimwire na tugire ningi no cia gukura kimeciria ugakora ciana itira tiate mwana ndaciarirwo na kiheo gia guthoma no ndangithoma tondu hakiri ciake itina kura ciagirire undu wa kere ni afya ya andu gukorwo mirimu ta cancer na mirimu ingi mingi iria iratunyita ni undu wa kuria irio contaminated ni chemicals uhoro ungi ni horo wa gukua o hau to ria tugire horo wa aflatoxin kwanza yo nio research ni rekiro University of Nairobi tugwetire ni roneka ni thiete muno iri thini wa bebe na iri thini wa iria riria turanyua na riu maundu macio nyu ni muraga andu aria mari utongoria-ini ni mura thirikari nigetha ihote gukorwo igithondeka policy iria ciagirire cia kugitira na guthaitira murimi na mwikari wa bururi toy wa Kenya kana maundu macio wa mbere nikio tuheaga volunteers aitu marutaga wira thini wa community level na riangi makauta wira na thirikari nigetha uri thini wa community level ni arona mathina maria magomeire community na kero thini wa thirikari ena ujuzi wa kurehe maundu macio hamwe no maundu maya ri ona thirikari ri iri thini wa mo thirikari ndirinja ati ndiramona thirikari thini wa mo ni maundu maria thirikari hamwe na ithui turanyitanira hamwe tondu ithui ni itemi turagwata kurwa namo ti maundu thirikari itiganiire no ni maundu matangihurano ni thirikari ya Kenya iki nikio ni marenda mahurano tuhurane namo tũrĩithu othe tondũ kamũingĩ kwaga ndĩrĩ na mangĩ me beyond our control. Kamau, bwana Mwangi, he mũndũ ũrenda kũmenya NGO yanyu ĩtagwo atĩa na hii office yanyu ĩkoragwo ha na ũngĩ akaiga atĩrĩrĩ tũthiĩ kũrĩ mbegũ ici cia kĩndũire tũtige gũthiĩ ici cia kĩrĩu cia gũciarithia. Ũngĩhota gũthiĩ harĩ mbegũ cia kĩndũire ũcio nĩ ũndũ ũrĩa wa bata mũno na thĩinĩ wa marengo maya ma millennia nĩ twaugire mbeca ciigwo kuma thĩ yothe nigetha thini wa matura maitũ ri mbegu iria twina cio ithuĩ enyewe twithondekeire tondu na mbegu ya kinduire ri nigetha mbegu iria yarutaga mbembe ria njega kana yarutaga muhĩ uria mwega ndiakorwo ri mbegu ya kawaida ni mbegu iria thini wa community yo makoretwo makũrĩtie miaka mĩingĩ na makame develop no ni roke kanino ni muhĩa ũngĩ wa gũka ũguo ri mbeca irutwo nigetha mbegu iria ri
cithie cicario cia identify na itikoyo ituike ati ningi ni ciao ituike no cia arimi ni citu na tuhote gucikuria na tuhote gukorwa ati icio no cio tuguthie na mbere na gukuria tondu icio cingithira bado hari kindu tuko tutete hari kindu hairo ni Ngai tugutekenera muno. Haya ofisi yikoragwo kuna rito ria NGO yanyu? NGO itwetagwo voluntary services, uguo tuhenaga tukao twi horo wa volunteers na wabici citu ire haha thiini wa Nairobi ya center, no tuli thiini wa Africa yothe. Uguo wabici yako ikoragwo ihinda riri ikoragwo Addis Ababa kuri Ethiopia. Okay, thank you very much. Kamau niguciria na ndamaka muno atiriri ati mundu no eka gakothi gako kanini athi agatwe mundu ngi witagwo governor wa Ngogoyo. Na mwekedo tukuhanana itago genetic ni cloning ago chrome arute mundu uhana tawe ona ngodu ya narutwo ne kauma ngodu hanere uwo mundu acuge muno gakothi ga no tuweka photocopy governor hiyo na chukua nguruki anacio mbona Mwangi undu no nyambe ngeithia andu agitu Kasarani Elija na cia giothe na Muthoni Magia ciothe ra maguthikiririe njuge ni thengio muno uguo andu Kasarani ndamugeithia na tuikare twi hamwe turwe na okia. Haya, thank you muno. Kama ndio kindu ngiongerera ne kira gitumire turehe mugeni uyu ri ni tondu muthenya wake tukirora horo wa urimi na biashara na wonjoria. Ru arimi ni macokete magathi makoya technology mundu akarima no ndaramenya thi ngimari mathina maria mari kuo reke tutarwo tuge na utaramu nigetha ru na murimi agiukari ona twira tuwe tukarime waru ri tukumenya waru iri njega na waru iri ngituteithia ithui. Neguo Njoroge ni uri wakama gukama ni ngamite no ngamite na moko ti machine niguo ko gote ndigo cia kuru kwi machine tiga waitonga gukama ng'ombe ri ugo tukamaga uguo nyondo igere ri wacoka gathi ugakama ici igire kumininũkia iria riu ri gwetagwo atia ndigiririkana na ndari karashika kiu iyo ri ero cione ukanjera ikarania na Inoro TV goko kwena maundu maingi muno ungithoma mangiteithia kugaciria muturire waku turokanire rucio thinacara cia rucine nginya thaa 3 cia rucine rucio ndiratanya tukamurika constituency itago ya Girigiri mweshimi wa Nderitu wa Mathenge ne twakorwo nake rucine ni undu cio andu a Girigiri ciuria iria mugikwamwe nacio ni cianjiririe guka rucine tucikore cio